Torio gũkũ iharo-inĩ njorua ya mahenya ma mita 3,000 ma kũrũga ngerwa kuuma bũrũri-inĩ wa Bahrain na ĩrĩa yũĩkaine ta Winfred Yavi yũrĩtie thirikari cia kaunti ciĩkĩrĩre kũhĩmbĩria taranda cia mahenya nĩguo kwarahũra iheo makĩria. Yavi ũrĩa nĩ Mũkenya no agĩthamĩra bũrũri-inĩ wa Bahrain arĩtie hĩndĩ ya icera wabici-inĩ cia gavana wa Makueni Mtula Kilonzo Jr. na kũrĩa atũgĩrĩtie mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩno ĩkoretwo ĩkĩgathĩka nĩguo gũteithĩrĩria ateng'eri gwĩka meharĩrĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yavi athamire Kenya mwaka wa 2017 na kũrĩa acokire kũhotana thahabu ya ihenya rĩa mita 3,000 mwena wa airĩtu mahenya-inĩ ma thĩ yothe. So I would love to encourage to say thank you, to appreciate for the county government of Makueni for establishing the training centers in Ngaka and the one in Ivingoni, Kibwezi East. And I would love more counties to establish different training camps in different areas, and more so they consider in the area that we have a good attitude. You know, for an athlete or any athlete, we need somewhere with a good altitude so that the athlete can perform well when it comes to